Nĩ thĩna ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na ũrĩa ũtũmĩte thirikari ĩyumĩrie kũheana mũbango wayo wĩgiĩ ũrĩa megũtungatĩra Akenya arĩa mahutĩtio nĩ thĩna wa mũiyũro. Kwambĩrĩria ũmũthĩ, thirikari nĩ ĩkwambĩrĩria gũtwara irio na ũteithio wa mĩthemba ĩngĩ kũrĩ makiri ma andũ arĩa mathamĩtio kwao nĩ mbura. Those that have been displaced up to now, we're talking about 11,700 people. Livestock have also been swept away, and this includes 10,000 heads of livestock. To date, also 29 people have lost their lives. Na kuona maingĩ ma matũra maya matirathiĩka nĩ ũndũ wa barabara gũthũka, thirikari yugĩte ĩna mũbango mũkinyanĩru wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũtakinyĩirwo nĩ ũteithio ũyũ. These food items are as follows: 700 bags of rice, 2,500 bags of beans, 400 cartons of cooking oil, and 100 bales of fortified foods. Oguna augĩte kũrĩ na mĩbango ĩngĩ kuoya ihinda ya kũrigĩrĩria thĩna ta ũyũ, hamwe nayo arĩ waki wa ndemu. Ona gũtuĩka gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩanaheanwo hau kabere hĩndĩ ya thĩna ta ũyũ, no itirĩ ciahinga. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte ũritũ wa mbura ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka gũkũ arĩa maikaraga hurũrũka-inĩ makĩũrio mathamĩre kũndũ kũngĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.